Rucio. Imagine ugakinyanira. Just a matter of time. Biashara ĩrĩa ũrutaga mirute na ngai na kĩo na no ugakinyanira. Tau ni gutiri njira ingĩngĩrĩra mũndũ. It's only God. It's the only way. By the way, it is the only way. It is the so niyo ndagereire. Niyo nĩ kĩgire kĩngĩgirio na atĩ ona nemo nĩ gũtiga Kristo ngũmũtigathiĩ kũrĩa nĩ wanyonirie njĩra ĩno. Ona andũ acio tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno macokete kwĩyumĩrĩria Jesu ũcio na tu ama anga nĩ yes kũrĩwe ti wama but for us ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai aturutĩte tũkoimĩra nĩ ta andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ ndũngĩhoya rũthario nĩ mĩhuanano harĩ mũhuanano no hena mũndũ rũthario rũrumĩrĩtie rũthario rũu rumwĩkĩrĩte ũndũ ũmwe ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno moyaga Ngai makamũtua nĩ wao atĩ ũgetua atĩ Ngai akaiganĩra meciria-inĩ make. Do you think ndwĩcia Ngai no aigane kanitha-inĩ wa Anglikani kana atĩ kana kũhicũka